iguru kaya kiuga nduraga muoyo ingiturania na indo njuru kuhingura mbura ya iguru kindu ki muoyo gigathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru nyumba twihonokie kwi marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo
gaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
yana inya umirerie ngoro uiyuritwo ni Roho Mutheru umbure uira wa gaturume korwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nyitanagira nani Wangui wa KHWAI thiini wa tabarira ya Rugendo rwa Wendo tukirunga ciĩgie morito na cama wa rugendo rwa ria mendaine. Ni muthenya wa Juma cihanda thaa 10 nginya thinacara cia hwa-ini. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kwa wa Theophilus TV ni guthi na mbere na kunyitanira na ithui hwa-ini wa umothe twakorwo tukirikireria tabarira ya nduhio cia wethe kuria muthenya wa umothe tukiuma na ageni na ni warimũ aria makorwo magithomithia mbeu njithi uria megugikorwo magithi na mbere na mathomo mao na muturire-ini wao. Ni ngatho muno the team ya nduhio cia wethe nani Wangui wa KHWAI ni ndagikinya nigetha tuingire thiini wa tabarira ya Rugendo rwa Wendo iria gukinyagira muthenya wa Juma cihanda thaa 10 oro nginya cikihande thinacara cia hwa-ini tukarunga cama wa wendo oro tukarunga ciĩgie morito maria ucamanagia namo uri thiini wa rugendo-ini rwa wendo ni tondu ni ruri na mikuru ni tondu ruru ni rugendo na rugendo ruothe ni tabarabara ni koragwo na meanders ni kungi gukoragwo na irima na kungi gwakorwo gwi flat kungi ugathie uikurukite na guothe gukoragwo ugithie rugendo-ini rwa wendo no taguo ona aria maingirite thiini wa rugendo-ini rwa wendo uria wigwateire uria mwendete na yo kegwatira mwendanire no taguo rugendo rwanyu rwigukorwo na inyu murambiririe rugendo rwanyu hwa-ini wa umuthe kana korwo ni hindi mwakiingira mwakimenyana ni hindi uronire rufaru rwaku nigo gukorwo mugithie thiini wa rugendo-ini rwa wendo na nimugucamania na ups and down no bata munene ni gukorwo ati ni mwendanite na ni mugutoria mothe nikio muthenya wa mothe ni Wangui wa KHWAI tugukorwo tukiaririria the value of your loved one, how to excel in your love and how to correct each other. Gukorwo ni value mundu ucio ungi mukiendaine nake na horo wa correction uri wagiriire gukorwo ni ura correct mwendwa waku na horo wa ku excel tondu mwi hamwe ri ni muku excel thiini wa undu uria wothe mureririria ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira nanie ngakunyita ugeni muno karibu sana thiini wa tabarira ya Rugendo rwa Wendo na nie Wangui wa KHWAI rwi kihandite rotha 10 na ndagika 23 karibu sana ririkana we uranyamukira mwena wa screen ni yaku niguo mwena wa pang uradumira ndumiriri kuhitukira 0750237982 niyo gifugu mugwanja ithano gifugu igere ithatu mugwanja kenda inya
kenda inyanya igere na oranya mukira mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, tondu nakuo turi live mwena wa YouTube, mwena wa Facebook. Asanteni sana na uririkane kundigira ndumiriri write comment mwena ucio kijiroranya mukira we mwena uriko na rugendo rwaku rwa wendo rugikoretwo rutari atia, na ungikorwo wina kiuria no gigiikie mwena ucio na nigetha tugiteithanie thiini wa rugendo rwa wendo. Ni ngatho reke tuhoe nigetha tuthie na mbere. Jehova Ngai ni ndagutia na ndakwambararia hwa-ini wa muthe mutukinyaniria muthenya wa muthe ni we Ngai ni ndagutia na ndakwambararia ni undu wa tha ciaku na hinya waku na hoti waku, tondu atangikorwo ni we Ngai tutingiakinyanira muthenya wa muthe. Amukira ngumo na goci riri na gitio ciothe ni ciaku, tafarire no twamiga moko-ini maku Ngai, tuthomithie ni tondu we ni we mwarimu witu, tutongorie ni tondu we ni we Ngai uri mwega, muthamaki wa thamaki utahota gutwiga moko-ini maku kigongona kia uthingu tukwihoka kete ni tondu we ni we Ngai witu, ni thiini waku na wa murugu Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia. Amen and amen and amen. Twabe tuikirie njokereria nigetha tuthome ciigie rugendo rwa wendo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke nikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngiitaga maithori ngimwira ciugo cia kumuguna na Ngai urwo ni kieha. Ndatiria ta ndina guoya ngimuthaitha ngiitaga maithori ngimwira mwimenyagirire andu matikana muenie kiana inya umiririe ngoro uiyuritwo ndira mutheru kumbure wira wa gaturume ngorwete gwitigira. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi meiguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na marĩ
gwekira thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe hwa-ini wa muthi tukiingira thiini wa tabarira-ini ya rugendo rwa wendo na riu ni twakiingira thiini wa tabarira-ini itu ya rugendo rwa wendo na tondu ndinaingira na indo ciakwa ciothe so producer just a short break nigetha tucokererie na indo ciakwa nigetha tugithome ciĩgie wendo. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Akiugo ni ndagicokereria hwa-ini wa umuthi na nigetha tukingire thiini wa tabarira-ini itu ya rugendo na ririkana muthenya wa umuthi na ndirenda tugithome nigetha tumenye uria tukuhota gutoria the challenges na mikuru ino tukoragwo tucemanagia na thiini wa rugendo-ini rwa wendo ni tondu last Saturday to catch you up nigetha digolink na kuria twambiririe last Saturday ni twaririirie uhoro wa rugendo rwa Isaac and Rebecca uria magicemanirie tugikimenya your attributes na character cia mutumia uria ugikenda gukahikia kana muthuri uria ukenda gukahikia wakineneha we munini kana miaka yagikinyanira it is possible ni tondu Isaac mutumia uria ereirwo na mutumia uria shareirio na mutumia uria ndire ni uria wari na characters ciothe iria angierirĩirio ni tondu maandiko ni matwirire wega thiini wa Genesis Rebecca ari muiretu murungaru muiretu muthingu muiretu waikarite no thigu na makiria muiretu wari muheani gitio muiretu watĩĩte andu yani a lady a man could ever dream of kana muiretu wothe mundurume angĩkĩrirĩria nake Rebecca uthingu wake na wiretu wake na kumenyerera mithiere yake akirega ku waste his life akirega ku waste muturire wake agiikara ekinyete ta muiretu nikio ona akiriria mahinda maria akinyire kwa kina Isaac akirwo ndungateria nio Isaac na nio gutuika muthuri waku Isaac ni Rebecca ni agiari na decision ya kumeka no acoke na thutha no ni tondu ni kwari na kiria kia magucaniriirie Isaac ndacokire na mugunda nake Rebecca ndacokire na kuria aumite gwa ithe magikihari kindu kia magucaniriirie kindu kiu kia maguciriria magikuhaniriria magikiendana Isaac agitwaitua nikitutugaga love that feeling accompanied by a strong decision ugatwaitua ni tondu no wikore you have feelings for other people kiugo Isaac agitwaitua this is Rebecca na ke Rebecca agitwaitua this is Isaac uyu niwe rufaru rwakwa uyu niwe ndaigeirwo this is the man that God preserved me for na Isaac yakimenya uyu niwe mutumia uria Ngai ajigeire magikinyitana makiingira kwa nyina Sara na magitweka kindu kimwe tugikorwo tukiarĩrĩria how you can meet your partner it is possible we orahoya Ngai akuhe mutumia uhana weigweta mutumia muhoi mutumia wa kanitha it is possible no wikigwatire na kioguo tugithie the next step riu ni wakigwatira muiretu ucio ni wakigwatira mutumia ucio ni wakigwatira mwanake ucio kana muthuri ucio ni mwakiendana yes ni mwendana what next how niho rugendo rwanyu rwambagiriria na rugendo rwambia it won't be a smooth thing kana ndigukorwo wi undu smooth kana ndigukorwo wi undu muhoreri niguo gwikoragwo na challenges na ni kurabatarania kunyitanirira na nikio muthenya wa umuthi tuguthoma how to care for your loved one how to care for your partner ukumurora atia na tukiambiriria with a subtitle how to value your partner ni tondu overvalue aga kindu wendete kindu kina value ni kindu
urakihe your time, ni kindu urakirora wega, ni kindu urakuiga wega. Andu ni maybe you value your car. Okorwo wina ngari ukamivalue ugakorwo migite wega. Okorwo wina nguo wendete muno, kana wina makeups, airetu ni tuguraga makeups. Na if you know the value, no ramenya value ya kindu kiu, ndungenda mundu akihuthire uru. And so thini wa rugendo-ini rwanyu rwa wendo, ni urafatara wewe gwatira mwendo ucio waku. We waiguire kaundu, niwe ure waiguire uri mwanake na ugikinyukia ikinya na ugikiuria muiretu na ukimuikia boxi, kana korwo niwe muiretu akiendire mwanake ugikimwenda ugikinyukia ikinya na ugithii ukimuria na ukimuigeria box agigituika waku. Ona korwo mutiambetie mutihikanite na kwa mutithite kwa aciari muri thini wa rugendo-ini rwa wendo, na ninyu turariria uyu wegwateire through love, through kaundu ka waiguire, tondu cio niguo wendo ri. Mundu ucio ni wagireire kumu value, ni tondu haria wa muingeria ti handu oro uguo, ni wa muingeria thiini wa wendo. Na wendo ukoragwo wi muhio, na wendo ukoragwo wi muritu muno, na wendo ukoragwo wendaga kumenyererwo wega, tondu ungifashana ni kumiraga ikuo, ni kumuraga njuragano, ni kumiraga maundu maingi matari mega. Kyogo wendo niguo ra value thini wa mundu ucio ungi. Ti mundu ra value, ti partner yaku ra value, but you will value the love you feel for that person. Ni tondu through a way you can value your partner, you can value the love you feel for your partner. Tondu duramu value we eta mundu ni de WANGUI, you will not value me maguru makwa, maybe ni kuri kinya handu tondu do value the physicals, do value maoko makwa, ni maybe ni kuri kinya hende makuhe kana maraihe muno, do value the me, maybe ni kuri kinya handu daihe, but you value the love that you feel for me. Na through ko value wendo uri uraigua kuri mwendwa waku, one, you will spend more time with your partner. That means ni ura value wendo uri uraigua, na tondu ni urenda gukorwo ni urahingiria wendo uyu uraiguira mundu uyu waku, nikyo mahinda maingi muri koragwo hamwe mugakorwo ni murekira bond between you two. Ni tondu wendo naguo ukigucagiriria mundu uri ungita magnet. Nikyo turaririria wendo wa muthuri na mutumia, muiretu na mwanake, opposite sex, niguo wendo uria turaririria, na niguo ukoragwo thini wa rugendo-ini rwa wendo. Wendo uyu ura value thini wa partner yaku ri uko fulfill, tondu wendo ni tairima. It's just like an empty space. Irereda kuihoreririo. No kuihoreriria ni tondu auria mwamenyana na mundu, imagine ujampenda, ndumwendete tondu auria muguthi na mbere na gukorwo na ihinda nake, no guguthi ukimwendaga makeria, uthi ukimwendaga makeria. Aria marendanire thizia kana aria marendanire hwa-ini, nirona ati ndungikoma utonete mundu ucio, kana ukona ndungikoma mutarite mathaa matano, imagine bado mjapendana, bado mutiendanite. Tondu wendo ni tairima, ni irima uthiaga ukirithikaga, uria uthiaga ukirithikaga, no kurithika through you are valuing wendo uyu through spending time together. Tondu ria mwa spend mahinda manyu hamwe, ni mura create that bond na mugathi mukiongereraga wendo wanyu. Through value ni gukorwo better, you are there for each other to improve each other. Ate duri hau uri hau kuihoreriria wendo ucio, ni tondu oro muthenya noguo murathi mugikuraga. And when you are there to better each other, ni wendo ucio urathi ukihoragiriria, na gutire hindi partner yaku gakuona we worthless, gutire hindi mwendwa waku gakuona we nduri na fata, ni tondu okorwo ni tondu ndwagirire kwenda mundu ni tondu wa besha ni thiraga, but you are valuing wendo uri uriguo wendete mundu ucio nginaguo, niguo ura value through improving your partner. Okorwo ni handu hatana thie wega, kana okorwo maybe ni uracererwo wira-ini, onongorwo mutihikanitie ni hindi mwambiriria rugendo rwanyu rwa wendo, kumwira hi babe, hi love, hi whatever, kuringana na kirathi kiria mukire uria mwitanaga ri, kumwira ni ugucererwo, ti kuga ati nduramuvalue, kana ti kuga ati
ni aguikarire kana ki ni gukorwo you are improving yourself tondu ni ura value your partner. You are improving your partner nigetha ndagakorwo agikorwo ethini wa suspect agicurania hihi wiko nikiureka what are you doing mwenao kumweherania na meciria mau moru ri ni gukorwo ni ura improve your love ni tondu ni ura value partner waku. You gonna speak highly of your partner. If you value your partner, and the main topic is how to care for your partner, you gonna speak highly of your partner. Ni uri aragia maundu magoro na mafata oko ni ura value wendo uri uraigua kuri mwenda waku gutira makanya no wendo ri it makiugaga it is in the eyes of the beholder. Ni uri agienda tiwe Mary agienda kama umwana kioria kama umwiretu uria agienda tiwe Njoroge mwiretu uria agienda na tondu we niwe waiguire wendo towards that lady ari mukuhe kana ari muraihu kana atari atia ni uri aragia maundu makamwaka. You'll be speaking highly of her, okamu compliment okorwo ni gakuekira okamu compliment okamwira nikega because you value her. It's not about ashiage, not about who ni tondu tugicoko haria wendo niki that decision itwari watua ucio urufaruru waku niwe guikara nake. And so you are so much decided uria waiguire no kiambiriria that empty void tondu wendo ni ta kindu empty ni uguthii ugikihuragia na wendo na nikyo go speak highly of your partner. Ndugweterera kana wirwo oigwe makiuga hey kauna ko ni gakuheha muno oigwe kana oigwe hey ucio nake kai ni akirai hai kai arutirwo kwa mathai kana arutirwo ko na niho tukinyaga ugakora most people ni makorago magetigira ku introduce their partners kana ku introduce andu aria mendete ku introduce maybe kuri aratao kana ona makanithaini kana mishini magakorwo magetigira uragetigira niki na ndwendire mundu ucio ni tondu wokuhi wake kana uraihu wake ni hari kiria gia kuguciriirie hari we tondu ifura Adam okira ona uria warutitwo rufaru-ini rwake augire oyo niwe wakuma nyama-ini ciakwa nikyo guturaihu wake kana noru wake kana heju wake wamuguciriria ni hari kiria kiari na thiini na niguo wendo na wendo ukiri thiini wanyu ri you value your partner and you will not be ashamed of your partner ni tondu roho gutigikoragwo ati mundu so perfect uri urenda na ninge it's so bad okorwo ni ura value partner yaku it's so bad compare na iretu aria angi kana compare muthuri waku kana mwanake waku na andu aria na anake aria angi mena icoka kana ni aheju ririkana okorwo wona ari muheju hindira mwendanaga duonete muheju kana duonete ari munoru kana duonete ari nake atari na six pack he kiria gia kuguciriirie no kiuga kau niko onokorwo ndwakaririe muthenya ucio no wamenyire niko no kiambiririe rugendo rwa gugacaria ona ngomokire gucamania after 10 years kana after how many years okorwo ni ura value the love you feel for your partner gutiri hindi gugakinya wambie kumcompare but you'll be speaking highly urionaga maundu mega ni tondu ni wendo wa kuguciriirie kuri mwendwa waku urionaga we ni mwendani urionaga we he cares for you ni akurumbuyagia wega ni tondu ni wendo ugitumaga andu maturanie na ni wendo utumaga andu maikaranie na ni wendo utumaga andu mahote guthie rugendo rwa wendo orohore if you value your partner you'll protect her ni ukumugitira kuma kuri tho kuma kuri aciari kuma ona kuri arata ni tondu kuri arata matariega na uri mwanake ni wagia na mwendwa waku tugicokereria point ire ya mbere spending more time with your partner because you value your partner neno point ya mwisho tukirekereria nayo ratwira atiri ya kurigereria kurekereria ri ratwira protect your partner from your friends, from your partner, from your partners maybe at work, from your colleagues. Ni tondu ni ura value wendo uria uraigua. Ni tondu most of the times adu maigira wendo ini rimwe ni mariganagirwo. You are supposed to spend your more time mahinda maku maigiriria mwina partner yaku. No. Anake
airetu ndrakiri ni kuriganirwo kana niki mundu akoragwo nakio ugagikora airetu bado no marathie single out kana no marathie ladies night okorwo ni anake nao no marathie clubbing kana no marathie football match kana no marathie kuria kungi marathie na mathiere hau magathi kwigwatira bad companies maka agokorwo matire na kiguni thine makambia gukorwo matire na kiguni thine wa rugendo-ini rwao thine wa ngwataniro-ini yao thine wa relationship-ini yao magakorwo arataya neo age maragute maybe already ni mwaingira kihiko-ini maybe you are a lady wari muiretu na ni washeraga na muiretu utari muhiku agagikwira kuna bash mahali fulani kana agakwira ni turathie pate handu hana ugagithie na wathi tondu mwathie we no we tu muhiku aya ngeni airetu aria mwasheraga nao gutire mundu we na ihenya gutire mundu uramakio ni mathaa gutire mundu uramakio ni thaa cigana magageikara magagitena story igathie na mbere mugikiuma ku ni utuko ugikinya gwaku ona kana utakinyite ne thimu urahurirwo ni mwendo waku ukiriku ciana ikiri nau haranio igakiambararia ikambiriria if you value your love okoni ura value wendo uri wiguaga kuri partner waku nikyo gukwambia kugia na boundaries ni tondu bash icio tonginyothie pate icio tonginyothie no shererwo riu ni ukuma kirathi gia singles o join kirathi kia aria mahikite those who are married na these program ici maybe okoni cia guthi kuona ciari kana ni cia guthie opate iria maragethie onacio aria memukira uria ungi makihikite ni kuri no si join mwena ucio na ningire ona tonginya ugithie tondu ni ura value your partner kuingira gwaku utuko uri muthuri kana uri muiretu na ndukwirite partner yaku ni ugucererwo na aria muma gucera nao ni uramamenya ti andu megukuhe uteithio ni wega kwihuga ni tondu ni ura value wendo wa mwendo waku spending more time ugakorwo mahinda maria maingi wena arata nanja kana mahinda maria maingi wena colleagues nanja reke mahinda maria maingi wena partner yaku wena mwendwa waku wena family yaku noguo niguo gwaka wendo wanyu. People can also be against you. I don't know makorwo mari against you. Na no makorwo arata matira kwenda. Maybe mwanake uria mwendana nake kuna ile class, kuna ile ni kuri group area koragwo nao. Na nakio ciore maigwa kairetu kaure kaumete kuria gicagi. Kaumete kuria gicagi gia Gatondo. Juge kuria gwitu kuria marigo-ine. Kaumete na ku macani-ine. Kaugatige fit our class. Mugakiregana nako. No kikuru ni ura value wendo ria waigwa gwi partner yaku the background ya mwendo ria wenda gutikumakania kana umeta kuria tani nyumeta kuria Gatondo macani ne gutikumakania na we kuru ni wenda mwanake and you value that man na wona ni we rufaru rwaku gutikumakania kana arereirwo mathare kana akikiumete ruda dogo getekania na andu ni mami's boy kana ni mwana wako na nio hatiri undu if you value your love mukanyitana mugakana na wendo wanyu ugakura ukamu protect your partner ukamwira ni ngukwenda ona arata maturega ni nowe ngwenda ona aciari mauga atia ni tuguthie tuikare thi na tumerethere okorwo ni mwanake ukakimerethera ukaumite ruda your mami's boy ukakimwamiritu agagikwaririria no getikirika tondu ni hakiri na fata gukiamukira ke irathimo cia ciari nayo kiri muiretu okorwo maybe umete kuria icagi-ini people no adjust kurigana na uria mwanake arenda no ti kurigana na uria arata marenda and so that was the point on ukorwo ni uragitira mwendwa waku kumana kuria arata ciari onacio ni otho intruders tondu ti andu othe mangikwendera gukorwo ni wagia na partner teiretu othe mendanagira wega ti anake othe mendanagira wega ni wega gukoragwo we kino kagitira rufaru rwaku tondu muturire uyu gutura wi wika gutura utari na mwendwa it's very hard, it's very difficult na riria oka value the love, value that person. Tukirekereria point ya mwisho ni ati ya value, pray for her because people pray towards what is close to them. Ado kana mundu ahoyagira kiria kimukuhiriirie na nema mutumia ugete twana ahoyagira twana twake
mahinda maria maigega tukuneka na thakame ya Jesu Kristo tugithie cukuru tuma cukuru rucini mokira akahoera family yake ni tondu kindu kiu nikio kimukuhiriirie okorwo wi muiritu wi mwana ukahoera aciari aku uhoyagira aciari aku tondu nio magukuhiriirie tondu mundu ahoyagira muno kiria kimukuhiriirie. And so your partner kana mwendwa waku niwe ugikoragwa gukuhiriirie. Mundu uria wendete muno niwe ukoragwo so much close to your heart. Niwe ukoragwo ginya the first contact wahingurira thini wa thimu-ini yaku kwarorwo recent caller ugagikora ni mwendwa waku. So that's the person uri uhoyagira makiria na ni wega umuhoyagire tondu niwe ugukuhiriirie makiria. Na mundu ahoyagira kiria kihakuhi nake mwendwa waku tondu niwe wi hakuhi nake muhoyagire. Ari muthuri waku ari your fiancé ukamuririkanaga Ngai mwene hinya wothe ndakunika muthuri wakwa na thakame ya gaturume ndamurigishiria na thakame ya mwathani to Jesu Kristo ukaregana na premature death okorwo ni hindi muri dating no uri aigwa kiundu kiu munyitanite imagine mugi separate imagine uri ungikorwo we na ruo ona gutire mundu ungihota guku comfort ona gutire mundu ungi replace that gap. Kiogwo, who is so close to you? Ungimenya muthenya umuthe ni areherio. Ungeneana mbeca iria ciothe wina cio. Ungeneana indo iria ciothe wina cio. Tondu that person tondu love is very strong. Wendo ni uri hinya muno. Na wendo tuga ni tairi mariu empty void rithiari horete. No uria murathi na mbere na rugendo, uria murathi na mbere munyitanite, nugo murathi na mbere gukorwo mwina so much strong bond. No go mwina bond nene. No nago mwina bond dito. Hoyagira mwendo ucio waku. Mutumia ririkanaga muthuri waku akiumagara. You lady, ukaririkana your fiancé. Ukaririkana your partner ukamuhoera ari mutumia waku ukaregana na premature death ukaregana na the evil one intruding into your relationship, into your love. Ihoya ryanyu rigakorwo riri rimwe niki tondu ni mwendaine na mukire munyitithanitio ni wendo ucio ri mugakorwo ni murahoera wendo wanyu tondu wendo wanyu niguo munyitithanitie na ni kindu kiritu muno mukauga wendo uyu Ngai umete kuri we niwe woe ni ndi wa Ngoi ndaciarirwo itura rina wewe kuria waciarirwo kundu kuna Ngai ugitunyitithania tumanire kundu kuraya Ngai niwe watunyitithanirie mukanyitana moko mukahoya tondu mukiri kindu kimwe mukahoya Ngai twahoyo tuturie ni tondu Ngai ni uturagia aria wiyendeire aria mena wendo Ngai ni amaturagia mugakorwo mwina ihoya ryanyu riria muhoyaga Ngai amuturie na aria mekire na ciana twana tuoka mukahoera nginya twana twanyu ni tondu twana twanyu it's part of your love. Maya ni maciaro ma wendo wanyu tondu maciaro ni maingi mukugia twana ni mugweka mabiashara manene muri hamwe ni tondu wa wendo. Reke tumbe twekirire gaturumo hau thini wa value your partner. If you value your partner definitely ni ukumuhoera ni tondu ndungihoera kiri utendete tondu ni wendete your partner. Pray for your partner. Kyogo if you value your partner spend time together, better each other, mwakane. Speak highly of your partner, protect your partner from different people, and the last point was pray for your partner. Ni tondu aria makuhaniriirie ni mendanaga na ni mamenyaga. Ni ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na Wangui wa KHWAI. Ngwihoka ni turathie wega na ni ndirehoka ndumiriri cianyu ni iraingira kuhitukira 050 0752 37982 na uranyamukira mwena wa Facebook ona ngwihoka ni uradigira comment mwena ucio ndigagikorwo ni naongelesha screen tupu. I hope we are together. Reke tumbe tuikirie tuthii na mbere na kwamukira nyimbo cia rugendo, nyimbo cia wendo nigetha twishanjamure thini wa rugendo rwa wendo. Ingwe kirie godira
Munene
mite okinya mukire minoga mite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire Madani gwathani kahotwo ndigama rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno nikujiuria uragocwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na
menye tondo timuru adamwa igaria ciraniro Diaroto Osuka nyoreido Nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote Saitani mwene nduma na itho. Madani wadadika hoto Indiga marugenda ine Nirwangaragu na nyota Madani nduga itireke na thina na magerio Madani wakwebere Nigacoka gwa Saitani Nirigireire muoyo. Na kuruta sirana keoto na inyebo gacokia uhoro uriku mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gutire betonga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Uthiĩte na mbere na gũcanjamũka wega hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩririkania na tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa wendo kĩririkania wendo waku gĩthiĩ na mbere na gũthundũra roho na kũrĩmĩra wendo waku wega nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na kũihũria that empty void tondũ ũrĩa mũrathiĩ na mbere inyuĩ mũracemanirie mũthenya wa ira mweri mũthiru mwaka mũthiru na kana mĩaka mĩthiru noguo mũrathiĩ na mbere na kũihũria wendo wanyu no wendo ũthiaga ũmatĩte ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kĩoguo nĩ harĩ bata ũrĩa mwambanĩrĩria nake wĩ thĩinĩ waku ũtue matua atĩ nĩwe ũgũkinyũkania nake o nginya ũkũrũ-inĩ nĩ tondũ ũkũrũ-inĩ rĩ
niho wendo gakorwo mateire niho wendo gakorwo ukiri ngogoyo ta kiria kigwa kiria gikiragwo ati kia nathi kia na gitina nikio gikirkoragwo gigitwo ngogoyo hau ni kigwa kiria gikurite hau niho gikoragwo na sama muingi muno uguo no taguo aria maingira thiini wa rugendo-ini rwa wendo na matua ni mekwihanda ri no taguo meguthie mongereire ngogoyo thiini wa rugendo-ini rwa wendo no ni kuri tunyamu tutumaga andu mage kuvariwana kana andu mage gukorwo they are not taking care of each other ni tondu gukorwo ni mura take care of each other na gukorwo ni murarora na wega ni gukorwo ni murarimira rugendo rwanyu na tukurimira rugendo rwitu atia rwa wendo. How are we going to care for our loved ones? Tukuma rorate kana tukurimira atia wendo uyu nigetha ugikure nigetha tugikinya haria gatiritiri ugagikorwo kiri ngogoyo ati no korwo ngakorwo ndi gacucu wa ngui no ngakorwo hau ndina mwendo wakwa ewa matuko makwa ma youth kiugo huthira matuko maku wega mundu ule wagicemania nake muthenya wa muthi na mbere na kurumbirima wendo tondu the beauty the outside the whatever ciothe ne itiraga ni tugakinya handu tunoge ni gwikira makeups ni gugikira mikanyete no korwo ni tugakorwo turimire wendo witu kai niguo tura utunyitithanitie hamwe ri igo muthenya wa umuthi thina mbere na kurimira wendo waku. And so ni twarikia uhoro wa value na itanamba guthi na mbere kitobe tuonere maranyitandira na ithu mwena wa Facebook nigetha gutiga gikorwo ate no yoranyamukira na maybe not kerea and Jonathan Patrick Jogona wakijira we tune from Eldoret. Asante sana. Naomi Jerry ona let's pray to the Almighty God to give us the start of marriage, that's the start of love. Nyota ya ndoa tuned from Eldoret ya Mobi. Asante sana do Eldoret wako tuned sana. Esther Kinodhio na wewe kejira uko tuned sana. Stanley Munye asante sana. Duta Dongo onayo kaja uko tuned in. Asante. Irene Nyabra anegadho nigothina mbere kairetu. Margaret Ingangi onayo kejira uko tuned sana anegadho inyuothe muthite na mbere na kunyamukira roho guthina mbere na kunyitandira nani. Margaret Ingangi asante sana. Rahab Joki Kuria hallelujah amen negadho nigothina mbere na kugwatira these tips at this point. Na oranye mukira mwena wa screen ni yakuririkana oso gututumira ndumbere kuhitukira 0750 237 na kwa hida rere how to care for your love for your loved one urio kumenyerera no kugitira wendo waku nigetha tondu nduri urakinya ngogoyo ikoragwo haria kuruini haria thutha-ini mutheri na nigetha ugakinya horire kitumenye uria ukumenyerera wendo uyu kuri mwendo waku nake mwendo waku iria kumenyerera wendo uyu araigwa utarieta mwaki nigetha ndukahorio ni andu aingi no nyunyueri mukwihoraniria nyunyueri mukwakania no nyunyueri mukuthima ni tondu mwitetwo murieri Adam na Eve magigituka partner Isaac agikienda mwendo wake Rebecca akampenda sana na uria magicamanirie na njira ya magegania. He was the ordained one na Rebecca niwe wa preserve to niodo wow niodo wa Isaac ugo na we maybe nduraigira thini wa rugendo-ini rwa wendo nduraigira wendo-ini you are still searching maybe ni ukoretwo disappoint muno still hold on God ni tondu ni kuri Rebecca was preserved for Isaac na Isaac Ngai nake no amo preserve ni undu wa Rebecca kwa hinda riri turaigira horo wa gucorrectana thini wa andu mendaine thini wa andu me kihiko-ini thini wa andu me rugendo-ini rwa wendo uria mugu correcting uria mukurutana ihetia ni tondu haha thini wa kurutana ihetia andu aingi ni moraga muno andu aingi ni matiganaga muno andu aingi ni matiganagiria muno haha correction niho tukiri. Don't correct your partner in public because it is embarrassing. Dukana correct mwendo waku king'ang'a-ini kiandu onokorwo niwe shifo wako wanyu niwe gwateire kairetu kau ririkana shifo atiri handu uraingirira thiini wa wendo-ini wanyu onokorwo niwe ukiri MCA onokorwo niwe ukiri whoever onokorwo niwe ukiri itura rianyu kana that city niwe ukiugaga ohiane ko gukuma your partner uri mutumia uri muiretu kana uri mwena wa mwanake uhiane ko gukuma your partner ni tondu wihure githuri wionanie wewe ndiye kusema hau hatiri wendo muraka
tondu riu haria kiria warehe ni guoya no ti gwakana na guoya waingira wambia gwitigira mwendo ucio waku mutirathie muhingitie muihuritie that void love tondu thaici hatire kindu mwinakio aria marendanira last month ona aria twendanire miaka 5 mithiru ona aria magite ciana iko mutiri munakinya kuria tasara kuria 100 kuria wendo wakiingiheire still bado that void that emptiness dirira ihurio na riria guoya wambia kuingira umenye emptiness ire ndiguthi na mbere na kuihura na kurehwo niki ni gukorwo ni ura correct your partner in the public kana mbere ya ciari mbere ya rataku maybe kana ni wira-ini ugoka guthithia metha ni kaundu wona kana ni gabisha wona atumite ona mbere ya ciana. It's a shaming, it's embarrassing. Ni wega okorwo ni ura correct partner yaku mwendwa waku nigetha muthina mbere na gwakana thini wa rugendo-ini rwanyu rwa wendo ugakiriria okorwo ni ihitia wonire muthenya ugakiriria sikuwaka ukanyita ngari ukahura maguta ugathi kumukora kuri ari muhurire thimu mwire ni ukwenda mwarie hwa-ini mwacemania mugagikorwo muhorerete kariririo horo ni marakara. It's not the time to talk. Tihida ria kuria kuria na jikana niki happened. That's not the time. Ona wereke wapi horire okuru imurakaru muno ukaririkana kairetu kau wakonire ria mbere okuru imurakaru muno we muiretu ukaririkana kamwana kau tondu wakonire kare kamwana no ria wakionire ari muthuri ndionire uthuri wonire wendo ririkana ka wendo ga feeling kare waiguire ria mbere wa muna waririkana oguo anga igatuika wa gukavwo ekeherio wendo wanyu ugatura nigetha mugicamania mugakorektana utari na hard feelings kana utari na moritu ririkana in correction. Don't correct your partner in public kana mbere ya andu mbere ya ciari kana mbere ya ciana cianyu. Don't shout while correcting. Riri tirio ihinda ria kwanirira partner yaku maybe ni acuri ya gitunguru nyumba ni yaihura ndogo na tokorwo wendo menyerete ndogo gwaku kana ni ona ni aya maraba these who are in courting kairetu ni goka gucera gwaku niko kararuga sapa nigagicuria gitunguru nyumba ni yaihura ndogo. It's not time to shout. Tihida ria go shout tondu ni akaihetia riu maybe tokorwo ndari aruga na gas renge amenyerete kuruga na njiko kana amenyerete kuruga na thagiri maybe gas yake yakana muno. It's good before you shout ukamenya the reason the cause ya ihetia riu yaumaha na wamenya the cause ya reason ukahota ku approach mwendwa waku kahora na wega. Okorwo na mwendwa waku arakuhoete kindu okorwo ni ngari akiumira nayo athi nayo bara okamiguthithitie mabati na tokona mwanake ona ti yaku ni aithe ni ababa wanyu na ni mwendwa waku ni umwendete gitumi kiria umuheire ngari iyo ri ni gukorwo ni mwendwa waku niwe ugigucucanjaga ana agucucanjaga ngoro yaku ri age micokie temangitu aguthithitie mabati na nwakimenya you value boys kana men value their value aga muno ngari thiko cio ithu atumia ni turavalue muno akigona ni ndigienda yakwa ikirungaro ikiguthaguthwa mabati. And so maybe ihinda riri ona kana wane boyfriend yaku ngari wanegera muthuri waku ngari yaku ri mutumia amicokangia maybe iguthaguthitwo muno we kuma nja kiria kiragutunga ngari iraria isitagwo white milk iraria white uratungwo ni kindu kia black kana uratungwo ni kindu kia grey kana uratungwo ni ki punch kia black kioru muno ugakimuria ko thire ko ukamuria kamuma na ukari kio gwikaga ugakorwo ni wahe anga that void space na riria anga yaingira that void space imagine kwabagia kugia na jatukano kwabagia kugia na guoya kwabagia kugia na maundu matarakuria wendo wanyu. Ririkana in the correction. Don't shout at your partner. Menya gitumi. Maybe kairetu gathire kaguthithia ngari kana maybe kuma na jamu nene. No tondu ona ahonokie mwiri wake ona aguthe gitingi handu hake ninwo ukamenya the cause na tondu ni mwendaine ri mukakorwo mena solution igakiumira
ni tondu wa wendo, ni tondu riria ku shout o create that gap. So please aleke tutigane na maundu maya mategutwaka. Another point is that correct in a loving tone. Riria ora correct mwendwa waku ri, ti horo cio wa gu shout, korwo wi thiini wa wendo. Ni tondu riria ora correct partner yaku wi thiini wa wendo, ono korwo ni mutumia uramuneire 5,000 uramwira eke shopping, kai mutumia ndanagika shopping, arathie rathondekwo njuiri tondu muthenya wa juma ni marathie kundu kuna, kana muthenya wa gatano ni magathie gwataniro kundu kuna, arakigayania arona 5,000 ngugayania na gatagati 2,500 ngithondekwo njuiri na cio cigire ndikunina ciothe, because ni kuri na iteo thiini wanyu. Agakihuthira 2 mwena wake wa gukigemia na 2 agagika shopping. Riu we muthuri mweri utari muthiru ugakirwo na indo ni irathirire, ugakirigwo atiriri iragithirire atia na ni wanianite mbeca njiganu. In this process mutumia agagikwira ni ndaramirwo, ukaruga maybe uri muthuri ukarigwo uraramirwo atia na 2,000 urara ni wega ukamenya the reason gitumi, ono gakimenya ginya thogora twakura muni 2,000 na aramirwo ni gitumi kiriko, ni tondu ni we athiaga gu present getha kioneki akiri mwega, na kiugo wendo uka overcome ekaga maundu maya ni getha we agukenie uri partner yake, ni tondu ni arakuvario. Kiugo mugagia ikara thi ukamu correct in a loving tone, tondu guti mundu wendaga kwekwata gushautirwo, guti mundu wendaga kuonithio ati ndari na bata, macemanirie muri agima na mukigira thiini wa rugendo-ini rwanyu rwa wendo muri agima, kiugo muri andu muramenya uria mureka. Ni wega itio ciaingira, respect yaingira, ugakorwo ni ura understand your partner na ni mura correctana, na gutiri undu wathirirwo ati no nginya gwikwo. Muri partners ni mukoragwo na choices mungeka na mugateithania. Amen. Don't let your feelings get the better part of you. Ni thiini wa gucorrectana, tondu haha hagukorwo ni ura correct your partner, agime go correct their partners in the thiini wa feeling kiu kia anga. No menye feeling kiu kia anga gia kuingira, hau niho woyagira ginya mundu uria ungibanga. Maybe wakora atumeirwo kadumiriri kana ka message, ona ndukwenda kumenya no wamituma, we wamiona haria iguru yaingira haria kwa notification, ona ndurenda kumenya, with a lot of anger ukamu approach, ukamukora riko kana ukamukora na kuria ri wena ruo na urakarite muno. Marakare ni kindu gitari kiega, na marakare ni kindu kitagirire gukorwo gikiheo chance thiini wa rugendo-ini rwanyu rwa wendo. Ni wega uga cool nigetha ukamenya the reason, tondu rira wareka that anger take control you, tondu these feelings rimwe nicio si controlaga mundu, handu ha we wina meciria mega ma u control izi feelings ciga gu control, angega gu control, ugakora andu ni moraganire. Gitumi niki ni gukorwo ni wareka undu ucio waruo, undu ucio wa kuigua uru ugu control. Horera maundu mangi makiragwo ni ndakaraga ta baba witu, ndakaraga ta cucu witu, ugagiciria ni inheritance kana ni hereditary thiini wa family yanyu ati no nginya murakara. It's not toginya. You have the mind, you are of a sound mind, wina meciria mega na no hote kwe control. Ni tondu wake tugicoka point wa tondu ni ura value wendo uri uraigwa thiini wa mwendo-ini waku, ndungenda kumutinia kuguru kuu, ndungenda kumutinia ritho riu ni undu wa anga, kana kumunina gutuku kana kumuruma gutuku ati ni undu wa anga, ni undu wa kuona ati katareka uria kwagirire. Iko ni ura value your partner na wendo uria uiguaga kuri ukaigua na manie ndingitura itari nawe, ni ndingitura tiga ni partner oyo, ni ndingituraga muoyo ni tondu wa wendo. Ndukanareke anga igi control. Take control of anger thiini wa gukorwo ni ura correct partner wako, no korwo egwikite kaundu gatana gukenia. Control your anger. Correct your spouse riria mura correctana kana riria murakorwo mukirutana mahetia, tondu rimwe ni mufataraga mugaikara thi hamwe inywe murieri mwaikara thi
at times ni murutanaga mahetia, maybe ni handu murari mwacoka mucii mugaikara thi, maybe gwika undu wonire your babes, your partner ekire ndana gukenia, muthuri waku tokorahirwo ndagika 2 ambiriria kwaria, ambiriria ng'ano cia agu na agu, ambiriria ko akorwo ndana gukenia. Nawe maybe uri muiritu kuringana tondu mwagicemanire muri agima na mundu akoragwo arereirwo kundu tofauti. Nawe uri mwanake muiritu waku aheo chance aria akorwo ni aria ciugo nyingi no kurundu nake no kaundu kau kana kundu kau muguthiete muiritu waku kana mutumia akorwo akiaria muno na aratake kana aria marutithanagia nao wira gukira we kaundu kau gagaguturithia muno ukaigua ko act then and then no tondu wa anger, don't act then. Rekeririe mwacoka na mucie mukagea your own time. Time is very important in correction. Riria mura correctana mahinda makoragwo me very important. Kiugo mugagicoka na kwanyu mucie mugaikara the maybe ona ciana ciathie gukoma kana nyu mutagite ciana mwacemania haria hothe mwacemania maybe mwathi out ukera partner yaku ona ange ni marakaragio ni gukorwo partner yaku ndararia ukamwira babe aragia maybe ni mundu shy ndaragia mbere ya andu aria angi ndamenyekana kaundu kau gagakurakaria na ndwamenyaga na tondu ni wakimwendire ni waku ni watuira itua ugakimwerethera how to talk uria ungikiaria uria ungikorwo ona we oraria muno ugatiga kwaria muno tondu kaundu kau gatirangenia ni tondu ni murenda guthi muihuritie that empty void na wendo ni murenda kuthi na mbere muihuritie nigetha wendo gagikinya handu ugagikorwo ukiri gogoyo. Time is very important. Then creating time to correct each other. Mahinda maria muroya nigetha mwe correct mariha kana ni ugeterera andu angi metagirira riria mutumia mugathi gucerera the in-laws ni onyaciara niguo ga correct mutumia waku mwira na handu hana ndwangenirie nigetha ki ati nigetha mother-in-law aigwe kana nigetha sister-in-law aigwe angi ona handu hakwira mutumia ndurangenia muthuri ndurangenia moyaga thimu makahura handu hakuya ihinda ri muikare thi mwarie okorwo ni mwana uri muthuri ni uramenya oko warereirwo kina ngofu ni uramenya uria kwiheho ndungiende mwana ikare atari na furana tondu ni uramenya heho yo ni maingiraga githuri muno na toka kairetu gwa gicemanirira ko ga coast kamezo yaku kana spaghetti maudu tamau thini wago correctana thini wago wakana go create time ni very important tondu tondu tetu ni tutwakaga kuihuria wendo wanyu uga create your time uka understand mundu ndo wana guku coast ni de wana guku kina ngofu kiugo ciana tuciikirage furana ti ati no nginya hurire muciari waku thimwere mutumia waku nyina wang'anie kira mwana furana mwikire ki it's not necessary gukorwo ni urakinyia maundu maku naja thodekai your time together mugaikara hamwe ukamwira nduoe heho ni kago nduoe kwaria gwakwa muno ni kuratuma you can control yourself ni tondu when we in charge ya muturire waku na ni urenda gwaka muturire waku gwihoka no turathi na mbere wega guthoma na kumenya how we are going to guthi na mbere na gukuria wendo witu na tokorwo tukimenya how we are going to correct each other. Don't correct each other in public, don't shout when correcting to your partner, don't correct them in a shouting mode but with a loving tone. Don't correct your partner with feelings cia anger, cia wera-ini kana cia don't. Correct your partner through creating time because it's very important. Negatho ni guthi na mbere na kunyitanira na njitagwo Wangui wa KHWAI na turi thiini wa tabarira-ini ya Rugendo rwa Wendo na thiku citugite ni ithu tukwenda gwithomithia no kahinda gatari karaya ni tugucokereria na ageni ni tondu ni tuiguite ng'ano nyingi ni tuiguite their ups and down ni kyo kwa hinda riri twambete kuona twambe tuke twaranirie nie nawe njitagwo Wangui wa KHWAI tuthie na mbere na gwicanjamura na nyimbo cia wendo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Mumenye
kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũhoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
tene anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Icio cia wendo roho no tuturia thini wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo iria yambagĩrĩria ciehanda thaa 10 oro nginya thinacara cia hwa-ini iria gĩtigĩtio ndagĩka 21 na nĩtũthiĩte oro wega. Nyambe homuke tondũ na nderirikania icio cia wendo na nĩ ngatho nĩ arĩ othe still mathi na mbere na kũndũmĩrĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 0750237982. Asanteni sana. Rĩu nginya ndakĩruta reke tuone hi I am who Ugakijira itagwo Lona. Asante sana ugakijira uko tuned sana. Ni ngatho Lona ni gukorwo we tuned. God bless you. God bless you shugo icio ni njega. Asante sana. Ndona kijira ritwa riaku na bea kwikarigia na 9:30 ni ngatho ni gukorwo we tuned. Nigetha tuthome uria tukurimira wendo witu ni tondu rugendo ruru kwena meanders, kwena irima, kwena meikoroko. Ndiria kwa irima tuharia karima iguru ni gukorwo gwikuritu. Kyoguo ni wega gukorwo na solution ya gusolve maundu maya nigetha rugendo ruthie rwagirite. Ni ngatho nawe Caroline kutoka wapi na ndona kijira kuria umite. Ni ngatho ni gukorwo wetu Caroline ugakijira ni uranyitanira nani WANGUI wa KHWAI. Asante sana Caro, God bless you. Naomi kutoka Pipeline, asante sana ni gukorwo wetu thini wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo. Na ngwihoka wira Kenya mukira tokorwo murakirigwa nyimbo ici cia gucanjamũra mundu cia rugendo thini wa rugendo rwa wendo uracamukira ku. Wera tumukira mwena wa station ini niguo mwena wa Panga
Rwerathi na mbere na kwamukira nyimbo cia rugendo rwa wendo, nyimbo cia wendo, nyimbo cia gucanjamura wendo. Na ratamukira mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, agithi na mbere kwamukira nyimbo cia Bishop John Githire, rohamwe na nyimbo cia Reverend Rachel Wakuria, ni undu wa itumi itiganite. Ngai ni mwega hinde ndire gukinya na nyu andu wa Facebook, mwamukagire kiri andu wa Pang maramukira. Asanteni sana ni gukorwo mwitiunda. Nawe Mother, asante sana ugakiuga ni Mother kubarikiwa. Asante Mother ane gukoro wetiunda Ngai wa moyo akurathima muno. Ico no ire mwagikie mwena wa WhatsApp ya SMS ona kone guonete ndumiriri. Ugakenjera hi ni Njoki kutoka Nakuru. May the Lord bless you. Asante sana Njoki kuma mwena wa Nakuru, adwana Nakuru Eldoret. Asanteni sana nitwamukirite ndumiriri cianyu. Hi ni ugagitoria kiurio ugatoria terere. Hi ni poor husband kusema makosa yake mbele ya familia yake including does that mean husband really loves you? Ni poa husband kusema makosa yake mbele ya familia yake. Does that mean huyo mwanaume anakupenda ama huyo bwana anakupenda? Even before mfike kwa familia, cause I take it as family is the extended families ni orakiariria bimuthuri agathi ho kubura mehia ho mbere ya ciari. Maybe he's trying to prove something ni aherete. But it would be good also koronia bete wekate koronia bete kubura kusema ni kuwa kubura makosa. Na ni makosa gani haya? Makosa wenu okioe namba yaku ndunakejera wajira hai ndunakejera but okurutodo nenywe wendo ni wadwere ni waku muthuri na mutumia ona ciana itikoragwo involved tondu he mundu ratwiriria atiriri ciana ici turarera twana tutu tunini tugakura tunenehe tuthie kwao ona tuthie tucamanie na uria tukwenda na maendane gukira uria mekumwenda inyu aciari. He horocio ramakia muno ndaririkana ona nie ndario mwana wa mami. Ngai no mwega. So this person tondu wendo ni wadwere ni hotukiri does not involve the extended families, does not involve the friends kana the partners. Ni nywenyweri mwendanite ni wega ukagiaga na ihinda ria guthikanagiriria. Maybe this husband ni agwitigirire gukumburira makosa yake agithie kumburira family tondu ni amenyaga ndungiriactira mbere ya family ini. Maybe ni hari na guoya muthuri, maybe ni hari na guoya and muthuri enda kuonania still tokoro ni aherete ndagacokera ihereria. Ni njuge yes waturie question, does that mean the husband really loves you? Eni akwendete gwikoni arauburira family yake toko ni wetigirire kana gitigiro uri ogiriact no go hope na hoye aria methene wa rugendo rini rwa wendo gutikagie guoya gutikage mwitiganiro ni tondu love it's an empty void niki container ke empty na ni nyunywere mugukihuria na maweko manyu na time yanyu na you are loving mood kuregana na maundu mange muthimu kiongagirira tondu gogo mutire muri murakinya haria gogoyo-ini haria hokuri mutire murakinya na maybe mugakinya haure niho mugakorwo mugitiganira. No haria ukuru-ini niho wendo gakorwo ugicaceire ukinyitanite ukimatite fiu kigo ihinda riri ni gwakana murakana. Accept your partner, mu correctani mukwe muna correctiana mu acceptiane, you forgive each other, you help each other. Todo ocio niwe waku wa nyama ciaku Ngai uria agiguthureire. Ni ngatho we wa guturia kiuria ku kiu mwendo waku ni akurite and still it depends nawe uri urakiigwa. Hi waririkana handu haria mwacemanirie kana haria wakimuonire ri ne anga ni we overtake kana ni wendo or overflow. If the love is overflowing, that's a man who loves you. Dina bere na kumwenda. Tuned from Juja tunakejera wetagwata ni ngatho ni gukorwo witundu kuma mwena wa Juja na yoga kejera. Hi Wangui
ugakejera show iko top sana Theophilus ni Liz from Naivasha. Liz mwana wa Naivasha, asante sana rathimo ni Ngai ni gukorwo witund. Hi Wangui ugakejera niko in sana ni Monica kutoka Mweki. Ni gatho Monica mwana wa Mweki ndore waga gukorwo witund. Thank you ndu wa kwenda Theophilus. Video ka joki tobe shogereria mwendoria wa Facebook tukirekereria na aria nyonire maigira kana aria makigira thutha-ini nigetha tugitirihite tafari nigetha tuthi na mbere na gwicanjamura na nyimbo cia wendo. Jitaraire ndumiriri icio cia Facebook. Nidona no waigira after Margaret Ngangi. Asante sana tondu ndire uma mutambo-ini ni ngatho. Ni Cornelio Steve, amen. Asante sana Margaret Ngangi agatura God give us wisdom to be humble towards one another. Very true. A very good revelation to arika hau ni Ngangi tondu ndire twaga kwenyiheria wa partners gutire gwakana turekana. Okay yona wi muthuri, okay yona na titles ciaku, uri mutumia nawe okay yona na titles ciaku, okay yona na certificate ciaku. Ririkana mutiaingirire thiini wa kiko-ini kiu, mutiaingirire thiini wa wendo-ini ucio. Ati ni ndokire na maratathi maya njikite mass communication, ndokire na maya njikite IT. Ukienda mundu ucio tondu ni ekite IT, kana ukienda mundu ucio tondu ni ekite journalism. Imagine ndu amwendire ni undu wa kiu. Ona mukiendana ona ndomenyaga mundu ucio ngiathomeire ki. Kyoguo kiria giatumire mwendane ni wendo. Na riria wendo wagia na kwinyihaniria ni ukuraga makiria, ni wongererekaga, ugakiihura na tugigithia miaka uria irathii. Riu thaici no kurora kenereruka tondu wendo kiri na maciaro maria matwana twana tukire muci tukugikeno giaku kiri gwe ciana gitire gwe partner-ini yaku. Be very keen. Ukeitaga kamucamani ukeyuria thini wa family-ini ino yakwa, thini wa hiki-ini we wakwa, thini wa muci-ini wakwa ni ngenete muno. Hihi ni ciana iratuma ukenereruke kana ni mutumia uria mwendanire nake kana no muthuri mwendanire nake? Ukeitaga kamucamani tondu ciana ni ikaumagara mugatigwo muri o ere nyumba oria mwambiriirie. Hindi iyo ihinda riu riakinyari wendo ni ugakorwo ugitwikite ngogoyo, wendo ni ugakorwo umatete makiria. Wetake kamucamanio na weyuragie ciuria ingi because tomorrow belongs to us. Ni tondu ni turi etikia Ngai niwe mutukinyanithiria wa matuko na ni agutukinyanithiria ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Ndumiriria yaku na ndona yaingira wetagwo Mary Gigi we mwena wa Ruiro. Ni ngatho ni gukorwo witiono gakiuga very good topic ni uthomete maingi. Ni ngatho rathimwo ni Ngai. Asanteni sana inyuothe mwanyitanira nani. Njitagwo Wangui wa KHWAI na tafarira ni Rugendo rwa wendo igukinyagira muthenya wa Juma cihanda thaa 10 oro nginya thinacara cia hwa-ini tukarunga morito oroho na cama waria menda ine aria menda-ini tondu tutingiarĩrĩria horo wa andu matenda-ini. Wendo it's part of us ni tondu Ngai nake ri niwe mutwambiriria bohoro mwega. Above everything, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Wendo uyu Ngai ekirire thiini witu no taguo koragwo thiini wa muthuri na mutumia. Wendo uria wa gukiraniriria, wendo wa kwenyihia, wendo wa gukorwo you are patient with one another, you are so humble, you are so respecting to one another, you are creating your time for one another. Wendo uyu niguo twaragiriria wa muthuri na mutumia tondu Ngai obire muthuri na mutumia. We are the believers of marriages. We believe in love and we believe in the opposite sex, man and woman. Ugo niguo twitikitie Ngai witu atobire tuturage turi. Na kwihanda thaa 2 cia utuku nitukunyitanira na Shosho Monica mari hamwe na Pastor Monica thiini wa tafarira ya mugunda-ini wa Edeni. Muthenya wa wendo, by the muthenya wa wendo, muthenya wa Juma niguo andu makoragwo magika mohiki ngimagithie kuraciria endwa ao ku appreciate wendo ucio mwendo wakwa kwendete naguo niguo mathia ku appreciate gugitwarira aciari amwiritu kanyamu na uria magitwaragira aciari mwanake kanyamu magatwara muthenya no gwa andu mekiranaga icuhi mari
maririkanagia ati ni ngwendete wi wakwa ndi waku muthenya uyu muthenya muthenya wa juma no gwo andu mathiaga out maybe you are dating aginoguo muthenya uria macemanagia tondu matikire mawira tondu matire biashara-ini agine mahigite biashara ciao magacemania tondu ni muthenya wa juma muthenya ukoragwo horerete muthenya wa gukihurukira naguo tondu muthenya wa rucio ni muthenya wa Sunday muthenya wa kiumia andu magacemania kanitha-ini na nguririkania muthenya wa rucio muthenya wa Sunday tugakorwo twi live kure kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44 kanitha witu wa Theophilus Church kure Githurai 44 uri haria opposite Listas Supermarket ugioka mwena ucio ni ukona kanitha wa Theophilus Church. Asante sana roho ugikorwo urite no hore thimo icio cire screen ni yaku ya reverend kana ya bishop no hore thimo mwena ucio ni ngatho ni ari othe manyitanira ni muthenya wa muthe twathoma the value of a partner na twathoma when to correct you are loved one ririkana love ni kia emptiness kiu we niwe kuthina mbere na gukihuria na kiria we nakio thina mbere na kuihuria wendo wanyu na nigetha mugigakinya hari okoro-ini ukorwo wi ngogoyo ni ngatho njitagwo Wangui wa KHWAI tafarire ngi iria gufuatirira cio ndatha igiri cio tuko keep tuned thina mbere na kwirira Theophilus TV reke tuhoe Jehova Ngai ni twagutia ni twakwambararia na ni twakunenehia Ngai tondu niwe watukinyaniria mathaa maumeri watutongoria na watwenda ni tondu uri mwega na uri mwihokeku ritwa ria kurira gocwo ritwa ria kurira tugira ni tondu uri Ngai tafarire ni tuthiti na mbere na kumiga moko-ini maku tutongoria ni tondu niwe Ngai the entire Theophilus TV ona tumigite moko-ini maku maria mothe membere itu Ngai tutongoria ni tondu uri mwega na uri mwihokeku ni thiini waku na wa Murugu Jesu Kristo dahoya na detekia amen and amen tuonane muthenya wa rucio Sunday ama tuonane aria gitoga kiona muthenya wa Monday thini wa tafarire ya dia-ini ndiku cia uthatha ya Ngai ngatho akuri producer wakwe tagwo Jimmy Kiongo asanteni sana na pro na kenewe camera person no ngorwo arathimwo muno asante sana bye bye tuonane muthenya wa rucio kana muthenya wa Monday bye
kunywa imenya we tiriwe muheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanageria para wanaro andu igani wega aya ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanageria para wanaro andu igani wega ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanageria para wanaro andu igani wega aya ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanageria para wanaro andu igani wega